Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkuharĩrĩirio nĩ honge itiganĩte cia wonjoria bũrũri-inĩ, anyiti itemi matiganite rĩu nĩ magwetete bũrũri gũkorwo werekeire njĩra njũru kiwonjoria. Rafael Muya kuma Ruhonge rwa IEA agĩtarĩria atĩ kũngĩkinyagia maũndũ matigũcenjia, thirikari yahota gucungiririo nginyagia kũrũgamia wĩra namba ĩtoĩkaine ya aruti ayo a wĩra kuumana na kũremererwo nĩ ũrĩhi wa mĩcara. Yes, we are running into problems. This is not an IEA thing. We are running into problems in terms of if we are not able to contain the level of public debt, if we move in the same way, then what it means is that we will start firing our employees. We will not be able to support our employees in the government. We will have a problem in the near future. And what we are saying is that we need to restructure some of these things. Thina munene uria werekeirie bũrũri aho kuonekana gukorwo ari woi wa ngombo kiundutho. Riu bũrũri wa Kenya ukigwetwo gukorwo hutitie ciringi tiririoni inyanya hari ngombo. Ũguo ari kuga bũrũri utigitie ciringi tiririoni 1 ukinyirie gathoro mundu ka mbeca iria nyingi muno ungikomba. Our National Assembly need to wake up. We need the National Treasury and National Assembly need to wake up so that we can start working together as the people of this country to save and to ensure that payment of our public debt is something that will affect our future generation. Ataaramu aya no mamenereirie muigana mukunderu wa kigiina kiria kirahuthika na tabarĩra cia uthii wa nambere riu ario gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kirahuthika harĩ tabarĩra ici. Debt servicing has been going up, and the things that have been driving debt service is obviously interest payment because of domestic debt or money that we borrow internally, but also the component of external debt from the money that we borrow from commercial or financial institutions has also been going up. So Riu mawatho makiria makiendekithio hari kugereka muigano wa ngombo iria bũrũri ũngĩoya ũndũ ũmwe na kũrora mogwati marĩa mangiumana na wongerereku wa muigana wa ngombo cia bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ WANG'OMBE wa Maina.